Kahinda gaka nĩ ga gũtungatĩra mũingĩ no ti ka ũteti. Mĩario ĩno ĩikĩtio nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu akĩaria igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mũjumbe wa Kinoo Samuel Kimani Wanjikũ thĩinĩ wa kĩharo gĩa thukuru wa mũthingi wa Kinoo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Uhuru Muigai wa Kenyatta ndio mdosi wetu, wakiwa na deputy president, hawa ndio wadosi wetu, si ndio? Na wanasema tufanye kazi. Mambo ya siasa kwanza tuweke kando mpaka 2022. Siasa tutafanya hiyo wakati, lakini wakati huu ni wakati wa kazi. Si ni kweli? Yes. Ukiona mtu ambaye anataka kufanya siasa saa hii, ujue yeye hapana iko kwa rhythm ile iko kwa mdosi wetu. Mdosi wetu, rais wetu, deputy president wanasema kwanza tufanye kazi ndio Jubilee ionekane ilitimiza maagizo yake, na pia watu wetu wasaidike na tubadilishe maisha yao. Kimani wa Wanjikũ akoretwo arĩ mũjumbe wa Kinoo gwa kahinda ka mwaka ũmwe rĩu. Igongona rĩrĩ rĩrĩ rĩa kwaraha maũndũ marĩa ekĩire mũingĩ wa wodi yake agĩtongorio nĩ Ngai. Nĩ mũthenya wa gũcokia ngatho, nĩ njugire nĩ ngũka gũcokia ngatho kwĩ Mwathani na ningĩ gũcokia ngatho kũrĩ aikari a Kinoo tondũ nĩ maheire kura ciao merutanĩirie na Ngai nĩ andeithĩtie mwaka ũcio ũmwe ũthirĩte. Ngai nĩ andeithĩtie ngahota gwĩka maũndũ maingĩ marĩa tweranĩire. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ uma wa gũcokeria Ngai ngatho, na ningĩ o toguo mũreyonera twĩna andũ aingĩ mũno gũkũ Kinoo makenera mũno mũthenya ũyũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere. Nĩ mũthenya mũnene tũkĩte gũkũ Kinoo nĩ ũndũ wa mawĩra marutĩtwo nĩ mwenzangu MC mwenzangu wa gũkũ Kinoo, ma gũkũria Kiambu na gũkũ Kinoo, na tũgĩkenete mũno. Atongoria arĩa marekinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ monanĩtie kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa watho wa maiganania, makiuga no watho ũcio ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ mũrigo kũrĩ Wanjikũ. Nĩ ũhoro wĩ gatiba-inĩ na rĩu tũgwetera mbunge ũrĩa ĩrathiĩ na mbere, no nĩ tũhoe ndĩgakorwo nĩ ũndũ gũka gwĩkĩra mũrigo wa Wanjikũ kũũritũhia. Koguo nĩ tũrarora tũtigokĩre gũtuĩka atĩ nĩ gatiba tũracenjia kana nĩ gatiba tũragarĩria, no tũkorwo nĩ tũkĩritũhia Wanjikũ. Koguo nĩ ngwĩra mbunge magĩcira harĩa marore ũndũ ũrĩa ũtangĩ ategũkuithio mũrigo mũnene. Kĩrĩa ingĩenda gũthiĩ na mbere nĩ atumia maheo an equal platform, matuĩke empowered, magathiĩ kwĩ raia makehoera kura. No tũrĩa tũkoretwo tũkĩona atumia nĩ manjĩtie gũthurwo tondũ andũ nĩ marathiĩ makĩmenyaga atĩ ona atumia no matongorie na matongorie wega. So nĩ ndĩramĩ support mũno, no ndingĩenda ĩkorwo atĩ nĩ watho tũkarazimishwo. Ingĩenda andũ matuĩke empowered, civic education ĩkwo wega nĩguo andũ mathiĩ gũthura no mathure mũtumia na no mathure mũthuri kũringana na wendi wao. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo.